turagwitira igongona ria cai rĩrĩa rĩgakorwo harĩa Ratiba Gardens na kũmĩrĩria mũthenya wa 30 Novemba nĩ tondũ Jomo nĩ arathiĩ mathomo bũrũri wa nanja andũ mathiaga mathomo Rũraya mathiaga mathomo Rũraya na igongona rĩgambĩrĩria thaa gũka gwaku nĩ gũgakenererwo na mũrũ mau rĩ madraftagwo mahana-inĩ ta mothe nĩ mathiaga mũkoya mangĩ manakorwo handũ kamiti-inĩ mũgathiĩ makandĩka na karamu arabu mũgatwara gwa caba bagacabwo hebu ndagĩraga gũcaba wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno wa gatatũ tũrauma no nginya handĩkwo Mr kũrĩ we Mr Mrs na kä atigwo tå ndaci ara må kå ihå ria na kä nä må gwä igongona rä a Jomo Jomo nä mwana wa må tigairä George Gĩtema na tondå mwambe mũnyitwo nĩ tha cia mũciari mwambe menye mwana ũyũ nĩ mwamũmwe kana ũgakora rĩu rĩ we Jomo ndũĩkaine aciari aku rĩ ndio maramenyeka koguo no nginya wĩke atĩa rĩu hana tarĩ acio maretana arĩ mũtigairĩ ũretana menya mwana ũcio nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ bamĩrĩ ya John Gĩtema ya George mũtigairĩ ithuĩ bamĩrĩ ya mũtigairĩ George Gĩtema na Elizabeth Nyathira nĩ tũramwĩtĩra igongona rĩa cai wa mwana witũ Edward Jomo Gĩtema rĩrĩa rĩgakorwo ũrĩa ũrathiĩ mathomo Badanja bũrũri wa Rũraya na igongona rĩgakorwo tarĩki 18 mweri wa 9 thaa 8 ageni agĩtĩo nĩ Wanjirũ Gosho business lady Nairobi Kako business lady pari mwenyewe Chiromo Hospital aginya ndo urogya bekiro igweta rĩu hahanda abohera rogya bokomena taito ageni igitio ti othe ni maheo gĩtaito na maheo gĩtaito gĩa gĩthũngũ Jeff Kuria teacher kari sana magacoka ruha Benjamin Wangari KPLC makĩrĩkia rĩ magauka gũka gwaku nĩ gũgakenererwo igogora tunandĩka venue thini tukĩandĩkire harĩ igũrũ tunandĩka venue rĩrĩa rĩgakorwo igongona rĩgakorwo kwao mũciĩ kwambĩrĩria thaa 8 aikorwo kwao mũciĩ nĩ gũkunderu na gũtingĩgani na hema rĩ cukuru-inĩ igongona rĩgakorwo thukuru-inĩ wambe gũtapuri barĩ na haha thutha rĩ rĩgacorwo raini cia kũhothithia ũguo rĩ ndũkae gwĩciria andũ wĩigua atĩrĩ andũ arĩa tũrahete kandi cokiai tondũ ayagwo kandi na ĩkandĩkwo nĩgetha yonanie harĩa ũgũthiĩ gwetha mbeca ũthiĩ wethe mbeca korwo nĩ njĩra cia na wĩambie na we mwenyewe na wambĩrĩrie rĩtwa rĩaku Jomo 500 kĩandĩka matano nĩcio nyingĩ nĩgetha aya angĩ moke na merĩ haya harambĩ nĩ agĩtwaragwo mĩciĩ rĩu kũrĩa kwĩna igweta Cibu no nginya nengerwo tũheo bamĩti by the way no nginya bamĩti ya Cibu bamĩti rĩu rĩ kinya igongona rĩenyewe haya nĩ gũkorwo hihi gũtiarĩ hema rĩu ta rĩrĩa tũkoraga ta rĩu tu cia Riara Catholic Church kana service providers a hema yes wakoraga no cia ndarwa iria cianakagĩrwo kahũa acio makoria ma kahũa cio ciahoyagwo Nyakabugi Tea Factory icio ciakaga atĩ ciagĩtambũrũkio ũguo mahema mau makorwo marektango maraihu nĩ maranĩkĩirwo mbũni ta ira matambũrũkio kĩharo rĩ gũgakĩnunga mambũni na makore na irio bado irio kwaca rĩ cirarugĩrwo kũ ciarugagĩrwo o kũu kwĩna igongona na irio cia hĩndĩ ĩyo rĩ gũtiarĩ irũrĩ nĩona ndiramu yahũragwo gatagatĩ gatarani maita merĩ rĩu nĩwe kũruga irio nĩwe ngĩruge nyeni rĩu akoraga kwanyu akorwo kũringana na ũrĩa ũhũthũ wanyu ũhana rĩ tondũ menye mbeca ici cireka atĩrĩ hena andũ maracemanagia rĩu mbeca matirakĩrĩ nacio kana akorwo ti ũguo rĩ inyuĩ mwambe mwĩke atĩa
mwambe mwethe mbeca cia irio mumenye kuria ruko muhuthu wanyu ni munini mukimenya kai no gwo makamba kuria kutai Koraga ni mucere ugatukana na karati na gipirao kiho kira githubu kia makarati maingi biu no thani gutie koragwo na thani nyingi he cio ciagoragwo cia kira nyamu gia plastic githani kihana kari kigoto tari kigotoni Kato irio ni hiyo kiamba gia puna wekirwo mucere alafu stew thani igekathia ekahuhuya thani ikanyua thubu 10% ikahuhuya yakinya gikara na muti komborete ite kouti komborete ni deski cia 5W ciarutagwo ikaigwo hau nja bathi yako ya deski cia cukuru mwarimu munene Sheshe ni hakuhe nawe.